Gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩu gũkorwo na mirioni 7 cia kura. Nĩma. Na icigo ingĩ gũkonekana ũrĩa andũ maragĩthiĩ na mbere mecokanĩrĩire, gũkonekana ta ũhoro ũyũ ũrĩa wakĩonekana ta wambĩrĩirio mĩaka ya 60 rĩu nĩ ũndũ ũngĩkorwo hihi wĩ mũritaritũ gũkorwo ũgĩthira gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Woni waku ũhana atĩa? Ndeto ya ũkabira nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩtawara mũno, makĩria hĩndĩ ĩrĩa twakinya nĩ ciaca-inĩ, tondũ nĩ watarĩria wega auga ta rĩu hĩndĩ ĩyo ithurano cia 2022 nĩ twaiguire ngurubu yokaga na nĩ nĩ tũkwĩkĩrĩra mama mboga rũni, maũndũ ta macio. Ũkaigua nĩ ta marageria gũka na ciaca cia ideology. Ũkaigua Raila Odinga nĩ arauga 6,000 nĩ tũkamũthecaga o mweri o mweri, no hĩndĩ ĩrĩa kura ciaikirio ũkĩona a Kenya nĩ gwecora mbica theru atĩ okorwo nĩ ta andũ a mwena wa Rift Valley, hena mũndũ waikĩria maikĩria kura na nĩ mũndũ ũrĩa umĩte gĩcigo kĩao. Okorwo nĩ ta andũ a Mount Kenya, he mũndũ ũrĩa mathurire meta tribe ĩyothe. Koguo ũhoro ũcio wa ũkabira ũkĩonekana nĩ watuĩka wa kũneneha kĩro kĩnene mũno. Ndeto ĩno ĩkoranio atĩrĩrĩ, mwaka wa 2027 rĩ, kwaya gũkorwo nayo mbica ĩrĩa ĩrorete gwĩcora, tondũ nĩ wakiuga wega, okorwo nĩ ta Mount Kenya, andũ aingĩ nĩ maronekana magĩbuata Rigathĩ wa Gachagua. No nĩ tũrega kũigua nginya Rigathĩ wa Gachagua akĩra mũndũ Matiang'i, okorwo nĩ ũrenda twaranĩrie, thiĩ kwanyu ũke na kĩama kĩrĩa gĩoka kĩroka na region yanyu. Akamwĩra okorwo nĩ ta Kalonzo ndoka na we tũrenda ũke na kĩama kĩrĩa kiumanĩte na kũu, ndũgarogote kĩama kĩngĩ kiumanĩte na region ĩngĩ kana kĩanathondekwo nĩ andũ angĩ. Tũrenda ũke na kĩama kĩrĩa kiumĩte region ya gwaku. No Kĩmani, niĩ he kaũndũ ndĩrona na hena mbica ĩrecora njega mũno. Andũ matika assume Gen Z. Ta rĩu ũngĩrora, he kaũndũ gakoretwo gagĩtherema na gĩkĩro kĩnene mũno nenda-inĩ ka mwanake ũretwo Kaluma Boy. Ũkona akoretwo agĩtangĩkĩra ithe, atangĩkĩra ithe andũ ma tiktokers, na TikTok ũmenye ĩna ndũrĩrĩ ciothe, makauga nĩ mekwenda kũmũ support. Magĩthiĩ kwao mũthenya wa Sunday ira, nĩ tũramonire mathiĩte kanitha-inĩ ĩmwe kũmũtwara nĩgetha acokie ngatho. Marakorwo nginya makĩmũcangĩra mbeca nyingĩ mũno, mbeũ njĩthĩ, na matirorania we umĩte kabira ĩrĩkũ, matirorania we waragia rũthiomi rũrĩkũ. Koguo nĩ tũrerĩgĩrĩra nĩ tũkuona Gen Z makĩrehe change nene mũno, na ngwĩciria ona nĩkĩo tũrona ateti amwe makĩgĩa wasiwasi na mũteti fulani, tondũ nĩ maramenya mũteti ũyũ atua gũsapotwo, ndagasapotwo nĩ tribe yao, agasapotwo nĩ andũ ao, nĩ andũ othe bũrũri mũgima, kũringana na change iria tuonekete makĩmake. Ũhoro wa Gen Z rĩ, nĩ ũhoro ndĩrona nĩ merutĩire kũrehe change thĩinĩ wa ũtongoria wa Kenya, na to kuga ta atĩ kuok na ciĩko. Ta rĩu rĩ, kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ, nĩ ndĩ mũrata wakwa wĩtagwo Beula Muthoni. Nĩ mũ Gen Z, no eĩtĩkĩtie nĩ enda gĩtĩ kĩa women rep. Arauga rita rĩrĩ nĩ mama na Gen Z. Ũkona mũndũ ũcio nĩ ara organize, ta rĩu mweri 25 ũyũ ena talent show harĩa Mũrang'a kũndũ gwĩtwo Stanley Havens. Ũkona mũndũ ũcio na njĩra ya ũnini wake nĩ arasapotwo nĩ Gen Z wenzake, makamũra tũgũgũtindĩka nginya tũtigĩrĩre, tondũ nĩ tũrona wĩna kĩoneki nĩ ũkũrehe change ĩyo. Koguo ũhoro wa tribalism no ũkorwo wĩ harĩ andũ aya mathiangĩte tũmĩaka, no hoka harĩ Gen Z arĩa tũrerĩgĩrĩra nĩ mekwĩyandĩkithia aikia a kura erũ mi makĩria ya mirioni 6. Icio nĩ kura nyingĩ mũno, Kĩmani. No makeyandĩkithia rĩ? Tondũ rĩu ona nginya thaa ici matirĩ maraumĩra. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Kĩmani, wa mbere, registration ndĩrĩ ĩrambia gũtwarwo ma university-inĩ, nĩma? No kwĩna polling station nĩũĩ. But you see, I feel bado mobilization njega ndĩrĩ ĩrekwo. No ũbatiĩ kũmĩka. Rĩu okorwo thirikari ndĩgwĩka rĩ, ithuĩ twĩ ta Gen Z nĩ tũkuoya ikinya rĩu. No atĩrĩrĩ, Nĩkĩ kĩngĩtũma Gen Z meterere mobilization tondũ matia mobilizirwo nĩ thirikari gũthiĩ maandamano? Nĩguo, nĩguo. Maragĩeterera mobilization nĩkĩ na nĩ maigĩirwo gwa kwĩyandĩkithia But na bado harĩ ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũkoragwo na kaũndũ gaka ga gũteng'era ndagĩka ya mũico. Kau ndũkariganĩrwo. Ĩĩ. Koguo tũtirĩ Gũcererwo ti gũtĩra. Bũrũri ndũracenjia. Ah, eh? Gũtirĩ kũracenjia. No ndariri Tondũ ciĩho. Nĩ kũrarĩ na matanya maingĩ mũno atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa Gen Z maumĩrĩte 2024 rĩ, barabara-inĩ kũndũ guothe, na ona kaũndũ kau watarĩria atĩ matiaroraga ũkabira na kĩrĩ, nĩ kũratanyĩtwo atĩ kũngĩrahingũrirwo ũguo tũngĩramona na makiunanĩra kũrĩa kĩrĩa-inĩ, tondũ mena anjio ya kũrehe kĩ, no rĩu nĩ gũthaithwo marathaithwo o mũtongoria arũgama, ĩ woi, umĩrai mwĩyandĩkithie, woi. No nani reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Kĩmani. Ũmenye Gen Z wa mbere matirenda kwĩrwo nĩ andũ aya makoretwo makĩmera. Koguo ndũ korwo nĩ mũtongoria ũtũire gĩtĩ-inĩ auga ũndũ, Gen Z mage gwĩka, uge matigwĩka, mũthenya wao nĩ ũrakinya. Mũthenya wao nĩ ũrakinya wa kumĩra. Ti merwo nĩ mũndũ ũngĩ, o mamobilizane eni. Alright, nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone nĩ atĩa. Nĩguo. O tũkĩonaga kana kĩũria kĩu kĩa ũkabira. Ũteti wa ũkabira nĩ kĩrĩ gĩthira gũkũ bũrũri-inĩ. Na no gĩkoretwo kĩambĩte mũthingi mũnene mũno wa Mũno, mũno, ũteti mũno. ũrĩa ũrahũrwo. Waigua President William Ruto na kambĩ yake marũgama, magokĩrĩra mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũkabira. Nĩ mũkabira. Na waya angĩ nao marũgama, ũkaigua nao nĩ marauga ĩhĩ, president ona nĩwe mũkabira anga. Ĩ, makauga ona andũ arĩa ekĩrĩte thirikari-inĩ yake one. Aingĩ nĩ a rũrĩrĩ rwake. Maũndũ ta macio. Rĩu Njorotano ũgakora ĩyo ĩho. Kũrĩ ona njorotano icio na tũkĩonekana nĩ tofauti, na hihi mahota gũkorwo nĩ manjĩtie gwĩkĩrĩra andũ gwĩkĩra nganja thĩinĩ wa meciria ma andũ atĩ maya gũkorwo matirĩrehe ũgarũrũku, tondũ mabatiĩ gũkorwo rĩu thaa ici meyumĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene mũno ndarega. Mũno mũno mũno. Ihinda rĩrĩ, tondũ warora nginya mathabu marĩa maraheanwo nĩ IEBC rĩ, ũkaigua nginya kũndũ kũmwe atĩ anga sijui andũ nĩ matakinyĩte nginya 10 nĩo meyumĩririe kwĩyandĩkithia. Tondũ gũkinya Thursday bũrũri mũgima kwĩyandĩkithĩtie andũ 7,000 erũ. You can imagine bũrũri wa andũ mirioni 50 na bũrũri wĩna andũ kĩndũ ta matanya nĩ gũkorwo na kĩndũ ngwĩciria 6.3 mirioni. 6 mirioni. You can imagine. So speed ĩyo rĩ, very very low. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mũcere nĩ wa ndengũ. Ũgwe maĩ. Getha terere tũrĩ o gũkũ bũrũri ũyũ ĩ. Nĩguo. Ĩĩ, ndakanagĩkorwo atĩ Gen Z karĩ o kaũndũ kaumbĩkanĩtie oro ũguo na hihi gatirĩcoka gũkorwo na ũtofauti. Reke tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ, mwĩroreri wa Kameme TV. Na haha ũguo hakĩrĩ ona ndeto ĩngĩ ĩgĩmainie na ũteti, no nĩ ũteti wa gĩcũa-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa, gwĩtagwo atĩa? Kwale. Lamu, Kwale. Fatuma Achani, nĩ mũtumia, na gũkorwo na gavana mũtumia kũndũ ta kũu ũguo rĩ, ti mũthako. Ti mũthako, especially wa waringithania na iria tũngĩta itikadi cia mĩena ĩyo. Cia mĩena ĩyo cia kĩndini na harĩa atumia maigĩtwo. In fact, Achani nĩwe mũtumia wa mbere mũithĩramu gũtuĩka gavana. Gavana. Ĩĩ, na nĩwe mũndũ wa mbere gũtuĩka na ainĩ mũtumia. Gũkorwo arĩ ho gavana to gũthiĩte na njĩra hũthũ. Nĩguo. Na kũrĩ andũ maramũhũthia, mageciria atĩ hihi gwakinya 2027 gũkĩmweheria hau gakorwo nĩ kaũndũ ga kũrĩa cai na mũgate ũguo. Nĩguo marauga. Ndwakĩmenya gũtirĩ mũgate mũmũ mbere ya cai. Rĩu Ororwaga wothe. Nĩguo maragĩciria. No rĩu nake amerite atĩrĩrĩ, matigecirie atĩ we nĩ kau nĩ egũkorwo akĩng'ethanĩra nao na njĩra ĩrĩa ĩgwete na atigĩrĩre atĩ nĩ acoka thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ. Nĩguo. Na nĩ akoretwo agĩtindĩkana mũno na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, mwena ũcio, kũgerera mũbango ũyũ wĩtagwo Elimu ni Sasa, mũbango ũrĩa wa kũheana bursary. Bursary. Mũbango ũyũ wambĩtio nĩ gavana wa hau gabere Salim Mvurya. You are right. Rĩu ũngĩrora ũteti ũcio wa kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ, na wĩtĩkio ũrĩa mũtumia ũyũ enaguo rĩ, gavana rĩ, na ũrĩa ũteti ũhũragwo mwena ũcio rĩ, Na nginyagia nĩ gũkorwo na ũteti nginya wa twĩte nĩ tũ subgroup, tũ subgroup, Adigo, Duruma, Duruma ũguo. Rĩu ũgakora rĩngĩ okorwo mũndũ aumĩte kwa Digo, ga subgroup ka Digo, nĩguo rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ ndaraiyũkio nĩ subgroup ĩyo ĩngĩ. In fact, kĩmwe gĩa kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Achani na thĩna nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma arumio mũno nĩ tondũ we aumĩte rũrĩrĩ rwa thĩinĩ wa miji kenda. Rĩu kwĩna ngurubu icio kenda, we aumĩte ngurubu-inĩ kana ga tribe ka Duruma, no ũngĩrora thĩinĩ wa Kwale Digo nĩo aingĩ. Koguo kĩu nĩkĩo gĩa kĩmwe kĩratũma arumio. Na no nake nĩ akoretwo ekĩte mathabu make wega, tondũ mũnini wake nake nĩ Mũndigo. Na nĩ ũkũririkana Achani njata yake ya gĩũteti yacangararire 2013, ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Salim Mvurya eta mũnini wake, na magĩtungata nake nginya gatĩna ga kerĩ ga Salim Mvurya. Na rĩu nĩkĩo ngwĩciria andũ aya akwa arĩa amwe maramũikaikia makauga rĩu nĩ tũgũkweheria. Na nĩ wauga ena mũtaratara akoretwo agĩtindĩka mũno wa Elimu ni Sasa, wa bursaries, wa kũheana bursaries, na kaũndũ kau nĩ kũratuĩka noko arĩa maramũhũra maugaga noyo legacy ĩrĩa angĩtetera. Na nĩ ũkuona mũndũ gwĩtwo Nyabara wa budget, nĩ erĩga kuga, Auditor General, sorry, ũrĩa Nyakang'o. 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 Ĩĩ. Controller wa budget. Nĩ controller wa budget. Nĩ erĩga kuga, nĩ erĩga kũhingĩra ma counties kũheana bursaries. Koguo gwagĩtuĩka kau noko kaũndũ karĩa angĩreteteire nako na kararĩ karũgamie, no mũthenya wa ira nĩ arakĩheanire bursaries icio. Ĩni. Nĩ tũgũgĩeterera gũkĩona nĩ atĩa maũndũ ma gũgĩikara mwena ũcio. Nĩguo. No ũteti na gũbanga ndama na kandi, maũndũ ta matiagaga. Rĩu twĩ ihinda rĩu ũguo thaa ici, Ũguo. thaa ici o mũndũ o mũndũ o mũteti arora mũndũ wĩ hakuhĩ nake arona kura kwanja. Ũndũ ũngĩ. Na rĩu nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno ma Mũno, mũno. development, mũno. In fact nginya national government wega biũ. Nĩ tũkuona maũndũ maingĩ ma development ũguo, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ egũkĩenda kaũndũ agakiuga 2027. In fact, ona nĩ ndĩrerĩgĩrĩra, rĩu kuomanagia na thaa ici rĩ, mũndũ ta William Ruto kaũndũ karĩa arĩranagĩra no nginya arĩtigagĩrĩra nĩ kaũndũ angĩhota kũhingia mbere ya 27. Na tũmwe twa tũmaũndũ tũrĩa arona no tũmũhũrithie gĩũteti tũtarĩkĩrĩire by 2027, nĩ egũtigĩrĩra hihi nĩ twarĩkĩrĩra. Ũguo thaa ici mũndũ nĩ ndama, ona angĩkorwo wĩ thirikari-inĩ ya mũndũ thaa ici ya county kana national, na nĩ arona 2027 ndũrĩ ũndũ ũkamũteithia, kaĩ nĩ ũkũringwo nja ĩ. Ĩĩ, nĩ ũgũikio nja. Nĩ ũgũikio nja. Ũguo nĩguo gũthiaga gĩsiasa. Thaa ici nĩ ndama kwarĩra kwarĩra. Alright, reke tũingĩre thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ. Haha harĩ na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ nuthu ya andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa makomete thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ arĩa makĩrĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩtagwo lifestyle diseases. Mĩrimũ ĩrĩa ngwĩciria nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre na mũikarĩre wa mũndũ. One hena mũrimũ ta wa cukari, hypertension, nĩguo obesity. Obesity nĩ gũtunguha makĩria. Ũritũ mũcacu. O, mũkĩrũku. Ũritũ mũcacu. Mũkĩrũku. Ũritũ mũcacu. Ũgakora mũndũ na rĩu arĩa alright, reke tũtige kuga matunguha nĩkĩ. Na No ngathĩti nĩ ĩtarĩirie. Nĩ ĩtarĩirie. Na mĩrimũ ĩno ya cardiovascular nĩ mĩrimũ ya ya ngoro. Mathĩna ma ngoro, ũgakora rĩngĩ mũndũ ena mĩkiha mĩtungu. Not mĩkiha mĩtungu, mĩkiha rĩngĩ na maguta. Yũmbĩrĩirwo nĩ maguta. Rĩu ndangĩhota kũhuhia. So rĩu andũ acio rĩ